Thaama gĩcunjĩ gĩa 9. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, thiĩ kũrĩ Firaũni ũkamwĩre atĩrĩ, Jehova, o we Ngai wa Ahibirania ekuuga ũũ: rekereria andũ akwa mathiĩ, nĩgeetha makandungatĩre. Ũngĩrega kũmarekereria, na ũthiĩ na mbere kũmarigĩrĩria-rĩ, guoko kwa Jehova nĩgũkũrehithĩria ũhiũ waku ũrĩa ũrĩ ũrĩithio-inĩ mũthiro mũũru mũno kũrĩ mbarathi cianyu, na ndigiri, na ngamĩĩra, na ng'ombe cianyu, na ng'ondu, na mbũri. No Jehova nĩagekĩra ngũũrani gatagatĩ ka ũhiũ wa andũ a Isiraeli na wa andũ a Misiri, nĩgeetha gũtikagĩe nyamũ ya Mũisiraeli ĩgũkua. Jehova agĩtua ihinda na akiuga atĩrĩ, rũciũ Jehova nĩageeka ũndũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ Jehova agĩgĩka o ũguo. Ũhiũ wothe wa andũ a Misiri ũgĩkua, no gũtirĩ nyamũ o na ĩmwe ya Mũisiraeli yakuire. Firaũni agĩtũma andũ magatuĩrie ũhoro, nao makĩona atĩ gũtiarĩ nyamũ o na ĩmwe ya andũ a Isiraeli yakuĩte. No rĩrĩ, ngoro yake ndĩororoire, na ndaigana kũrekereria andũ mathiĩ. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa na Harũni atĩrĩ, oyai ngundi cia mbiro kuuma riiko rĩrĩa inene, nake Musa amĩikie igũrũ mbere ya Firaũni. Mbiro ĩyo nĩĩgatuĩka rũkũngũ rũhinyu, naruo rũiyũre bũrũri wothe wa Misiri, rũcooke rũtuĩke mahũha ma ironda mĩĩrĩ-inĩ ya andũ na ya nyamũ bũrũri-inĩ ũcio wothe. Nĩ ũndũ ũcio magĩkĩoya mbiro kuuma riiko inene, makĩrũgama mbere ya Firaũni. Musa akĩmĩikia igũrũ, namo mahũha ma ironda makiumĩra mĩĩrĩ-inĩ ya andũ o na ya nyamũ. Aringi ciama a Misiri matingĩahotire kũrũgama mbere ya Musa nĩ ũndũ wa mahũha marĩa maarĩ namo, hamwe na andũ othe a bũrũri wa Misiri. No Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni, akĩrega kũigua Musa na Harũni, o ta ũrĩa Jehova eerĩte Musa. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ũkĩra rũciinĩ tene ũkarũgame mbere ya Firaũni ũmwĩre atĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova Ngai wa Ahibirania ekuuga, rekereria andũ akwa mathiĩ, nĩgeetha makahooe. Kana ihinda rĩrĩ ngũtũmĩre mĩthiro yakwa yothe ya hinya, wee o hamwe na anene aku na andũ aku, nĩguo ũmenye atĩ gũtirĩ ũngĩ ũhaana ta niĩ gũkũ thĩ guothe. Nĩgũkorwo nginya rĩu nĩingĩhotete gũtambũrũkia guoko gwakwa, ngakũhũũra, na ngahũũra andũ aku na mũthiro ũrĩa ũngĩmũniinĩte inyuothe thĩ. No ngũrũgamĩtie nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kĩũmbe, atĩ nguonie hinya wakwa, na atĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩhunjio thĩ yothe. No wĩyũmĩtie kũhinyĩrĩria andũ akwa na ũkagiria mathiĩ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, rũciũ ihinda ta rĩrĩ ngoiria mbura ya mbembe njũru mũno, ĩtarĩ yoira ĩngĩtayo gũkũ bũrũri wa Misiri kuuma rĩrĩa Misiri kwambĩrĩirie gũtũũrwo nginya rĩu. Gĩathane rĩu atĩ ũhiũ waku na indo ciothe iria ũrĩ nacio mũgũnda itoonyio handũ ingĩĩgitia. Tondũ mbura ĩyo ya mbembe yoirĩra mũndũ o wothe ũrĩ nja, kana nyamũ ĩtarehetwo mũciĩ o yothe na ĩrĩ kũu mũgũnda, no ĩgũkua. Anene acio a Firaũni arĩa metigĩrĩte kiugo kĩa Jehova makĩhiũha gũtoonyia ngombo ciao na ũhiũ wao nyũmba thĩinĩ. No arĩa matetigĩrire kiugo kĩa Jehova maatigire ngombo ciao na ũhiũ wao mĩgũnda-inĩ. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, tambũrũkia guoko ũkũroretie matu-inĩ, nĩgeetha mbura ya mbembe yure bũrũri wa Misiri guothe, yurĩre andũ, na nyamũ, na yurĩre kĩndũ gĩothe kĩrakũra mĩgũnda-inĩ ya bũrũri wa Misiri. Rĩrĩa Musa aatambũrũkire rũthanju arũroretie matu-inĩ, Jehova agĩtũma kũgĩe na marurumĩ hamwe na mbura ya mbembe, naruo rũheni rũkĩhenũka thĩ. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akiuria mbura ya mbembe kũu bũrũri wa Misiri. Mbura ya mbembe ĩgĩkiura, naruo rũheni rũkĩhenũka kũndũ guothe. Nĩkĩo kĩarĩ kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩũru mũno kĩonekanĩte bũrũri wothe wa Misiri kuuma wambĩrĩria gũtũũrwo nĩ andũ. Mbura ĩyo ya mbembe ĩkiura bũrũri wothe wa Misiri, ĩkiurĩra kĩndũ gĩothe kĩarĩ mũgũnda, andũ o hamwe na nyamũ. Ĩgĩthũkia kĩndũ gĩothe kĩarĩ mũgũnda, na ĩgĩkahũra mĩtĩ yothe. Kũndũ kũrĩa mbura ĩyo ya mbembe ĩtoirire no bũrũri wa Gosheni, kũrĩa andũ a Isiraeli maarĩ. Nake Firaũni agĩĩta Musa na Harũni, akĩmeera atĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩnjĩhĩtie, Jehova nĩwe wa ma, niĩ na andũ akwa nĩtũhĩtĩtie. Hooyai Jehova, nĩgũkorwo nĩtũiganĩtie marurumĩ na mbura ya mbembe iria tuonete. Nĩngũmũrekereria mũthiĩ, mũtigũikara gũkũ rĩngĩ. Musa akĩmũcookeria atĩrĩ, ndoima itũũra rĩrĩ inene, nĩngũtambũrũkia moko hooe Jehova. Marurumĩ nĩmegũthira, na gũtigũkorwo na mbura ĩngĩ ya mbembe,
nĩgeetha ũmenye atĩ thĩ nĩ ya Jehova. No nĩnjũũĩ atĩ wee na anene aku mũtirĩ mũretigĩra Jehova Ngai. Ũguta na cairi nĩciathũkirio, nĩ ũndũ cairi nĩyarutĩte magira, naguo ũguta ũkaruta kĩro. No rĩrĩ, ngano o na guthemethu itiathũkirio, tondũ itiarĩ ngũrũ. Hĩndĩ ĩyo Musa akĩehera harĩ Firaũni, na akiuma nja ya itũũra inene. Agĩtambũrũkia moko amaroretie na kũrĩ Jehova. Marurumĩ na mbura ya mbembe igĩthira, na gũtiacookire kuura. Rĩrĩa Firaũni onire atĩ mbura ya mbembe na marurumĩ nĩciathira, akĩĩhia rĩngĩ. We na anene ake makĩũmia ngoro ciao. Nĩ ũndũ ũcio ngoro ya Firaũni yarĩ nyũmũ, na ndangĩarekereirie andũ a Isiraeli mathiĩ, o ta ũrĩa Jehova aarĩtie na kanua ka Musa.